Gũcerithĩrio kwa mbeca cia kaũntĩ nĩ ministry ya kĩgĩna nĩkĩo kĩhĩngĩca kĩnene kũrĩ ũkũria wa thirikari cia matũra na rĩrĩ mwaka wa kĩgĩna ũratirihwo gatatũ wa kiumia gĩkĩ. Ministry ya kĩgĩna ĩrĩ na thirĩ wa kaũntĩ wa ciringi bilioni 58.9. Ũũ nĩ kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya magavana Martin Nyaga Wambora ũrĩa warĩtie hĩndĩ ya kũheana ndũmĩrĩri ya o mwaka ya gũtarĩria makinya marĩa kaũntĩ itacũkĩtie na mĩhĩnga ĩrĩa icemanĩtie nayo. Gathoni wa Jehia ena riboti ĩno na njĩra ndaya. Ndũmĩrĩri ya kanana ya riboti ya thirikari cia kaũntĩ yũkĩte rĩrĩ bũrũri ũrageria kwĩyũkĩrĩria kuma kũrĩ igũtha rĩa COVID-19 na kũringana na kanjũ ya magavana mũrimũ wa COVID-19 ona ũgĩthingithagia bũrũri nĩ ũteithĩrĩirie kaũntĩ kwĩyaka sekta-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ĩno Martin Nyaga Wambora, mũrimũ wa COVID-19 ũkĩanĩrĩrwo mwaka mũhĩtũku, kaũntĩ ciarĩ na marĩrĩ 6,000 ma kũiga arwaru keheri-inĩ, no rĩu cirĩ na marĩrĩ 8,000, gũkũ namba ya marĩrĩ ma arwaru arĩa marĩ hatĩka-inĩ ĩkĩongerereka kuma marĩrĩ 300 nginyagia marĩrĩ 400 gũkinyĩria rĩu. At the onset of the pandemic, counties had 437 ventilators. Currently, county governments have 468 ventilators. They have also have a total of 514 specialized healthcare workers who are deployed to counties to support the pandemic's management. Health being a devolved function, I don't think devolution has ever been tested the way we have been tested in the last 1 year. But I must say that we have done very well in terms of working together, both levels of government. We've had the highest number of summit meetings, back to back, over 4 of them, in 1 year, just to put our heads together to see how we can face this challenge together. Rũhonge rwa ũrĩmi kũringana na kanjũ ya magavana rũthiĩte na mbere na kũnyitĩrĩra ũtonga wa bũrũri ona gũtuĩka mwaka mũhĩtũku tharĩkĩra ya ngigĩ, kuongerereka gwa thogora wa indo cia ũrĩmi na thogora wa maguta gũthiĩ igũrũ nĩ iracangĩire harĩ maũndũ marĩa marathĩnia arĩmi. No gĩcunjĩ kĩa 7.3 kĩa bajeti kĩrĩa kaũntĩ igaire ũrĩmi mwaka ũyũ nĩkĩo marehoka gĩkũnyitĩrĩra itugĩ iria irenyenyo nĩ mũrimũ wa COVID-19. If one national treasury and Ministry of Agriculture can develop policy guidance on agricultural taxes to reduce the cost of production and make our production more competitive, then we call upon the national government to minimize attempts to dilute the devolution of the agriculture function. Magavana oho nĩ morĩtie ministry ya kĩgĩna yeherie magoti marĩa mararĩhio kũrĩ arĩa marenda kũhũthĩra hinya wa solar, makiuga nĩ maragiria bũrũri gũkinyanĩria muoroto wa gũtiganĩria ũhũthĩri wa ngũ na maguta ma tawa mahũthĩro-inĩ ma o mũthenya. While access to the natural grid in arid and semi-arid lands has increased from 22% to 30%, we note that new taxes have been imposed targeting clean cooking, off-grid solar, and all types of mini-grid technologies, hydro, wind, and solar. These taxes will make the national goal of achieving universal access to energy by 2022 impossible. Na ona gũtuĩka thirikari cia matũra nĩ icemanĩtie na ihĩngĩca itiganĩte, gavana maugĩte ũrĩa marakũra noguo mararũnga kũrĩa kũregenyũku na mũthia a Kenya no mekũgunĩka na thirikari cia matũra. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni wa Jehia.